napenda kusalimia kwa mkono ngoja. Salimia vizuri. Habari zenu? Haya, salimia yule mtu. Thigũkũ nĩyũkĩire arĩa marĩ na mawathe ngũrani kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa matũgirwo na njĩra ya ndia na mathako kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki wa Doldol. Itanya rĩa mambura maya nĩ gũthomithia mũingĩ igũrũ rĩgiĩ gũikarania na andũ ta aya hamwe na kũmaiyũkia na kũmahe kamweke ga kuonania na gũkũria iheo ngũrani iria marĩ nacio, ũndũ ũmwe na gũthomithia aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na wathe matige kũmateanĩria kana kũmahithĩrĩra magĩtigĩra gũthutũkanio. Ni kujaribu kutoa mila ambazo si nzuri kwetu kwa Wamasai, ambalo tunasema watu ambao wako na disability ama wako na ulemavu sio watu ambao wanaofaa katika jamii. Sisi wote tunafaa, sisi wote ni watoto wa Mungu, na kila mtu ambapo alipozaliwa ako na kazi lake hapa duniani. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie andũ arĩa marĩ na wathe mahoe kanya ga ũtongoria kuonania mabatiĩ gwĩtetera na kuonania marĩ na ũhoti onao wa gũtungatĩra mũingĩ. Tunahitaji kuwa katika kila pahali ya decision making. Kina mama hasa nawaambia lazima tuwe tunang'ang'ana kuingia katika kila committee, kila pahali ambapo kuna uongozi. Tusiwe watu ambao hawana ulemavu ndio wana make decisions kwa sababu yetu. Aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe arĩa mararĩ mambura-inĩ maya marĩ na ũtaari ũyũ kũrĩ aciari arĩa angĩ. Na wewe ambaye uko na huyo mtoto usimweke ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba sio solution. Toa nje. Ndio wakati Mungu alimuumba alikuwa na mpango na yeye. 2 1 Ihinda-inĩ rĩu athuri nĩ moririo matige gũteanĩria atumia rĩrĩa mateithĩka na ciana irĩ na mawathe amu ti wendi wao nĩ wendi wa Ngai. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.